Iya. Kwero. Na no amenya kwero na cimuteithagia na matumbi. Tumanyuite muno ma kwero. Kwero cirauma. Iyo. Kutina hikero. Sasa niko dike. Ngai mwega wembo tangiri waita. Mwamukiri. Arata matare manogio ne ithwe. Thengio ne gundu wa gutuhe arata cio turio marathimite athikiriria kameme kayo ka muingi makiria tugukorwo riu tugicanjamuka nao kumania riu nginya riria ciri handa thaa mugwanja njitagwo Wake Rouge. Yes, Wake Rouge. How are you? Very fine. Good morning. Good morning, madam. Yes. Thiete wega. Oh, thiete wega. Good morning, madam of Roja. Oh, yes. Wito ni kwega. Githogoro thayo. Utiuma na jam. Ngoiraga nditio wa irimo miuka wa starehe barabara yo. Hau githogoro thayo ri. Ngumakite. Ngukuga githogoro thai. Ndire ndirakinya ikero ici. No gukire na thayo githogoro. Na thayo. Koguo ohoro ucio ndireciria we ni wogikiuga ni thai. Na twakigucirio jamu ni DTO. Ndira utambura mutumia ucio tondu mutumia ucio. Ndirakorwo na thaa 10:30 cia rucinio mukoro avara. Wa irimo. Ugacoka kaguo netwo outari. Ugacoka kaguo netwo Thika Road. Na kwanja gitwo ndatindaga akira muthuriwe. We thiaga thite akaruta wira. Okaigua guo. Rĩu kũrĩ andũ athuri angĩ no nginya werwo. Ndangiaga. Rĩu nditio wĩra ũcio nĩ aturutithia wega. Nake Ngai nĩ Ngai tondũ nĩ atũrahora mũthenya wa ũmũthĩ. Tũke tũcanjamũke. Nĩ ngũmicĩte mũthikĩrĩria mũno nawe nĩ ngũkũmicĩte ũke nĩgetha tũkĩregesha. Tũcanjamũke. Ngeithi nyingĩ kuma gĩthogoro. Nĩ ndaciamũkĩra. Thogono ikũhiana atĩa? Thogono itũ conjo. Thogono iyo na rĩrĩ. Niĩ kũhiũka ũguo rũcinĩ rĩ. He ngui ĩragũrũkire ya John Cena. Oh my, na ndĩthecwo. Ngui ĩragũrũkire ya John Cena. Twenda ndagĩtarĩ wa gũtheca ngui ĩno rĩ. Akora John Cena taregucia. Na ngui yagũrũka nĩ teng'eragia andũ. Ĩgatengeria ng'ombe. Na njiguaga atĩ ĩngĩkũrũma nawe no ũgũrũke. Ni nĩ njoru ĩ. Nĩ njoru ĩ. Ndakũrorwo. Rĩu rũcinĩ yanjiria kũguthũra andũ. Nwanyite tengeretie ng'ania. Tengeretie ng'ania. Na niĩ ndathi wĩra. Yagũrũka. No mũtiramenya gĩtũmi nĩkĩ. Nĩ tũramenya he tũreciria rĩrĩ. Kana nĩ thumu ĩheirwo. Kũgũrũka gũkũ rĩ. Ekoro ina stress ina stress tondu hatire hakindu kimirumite no yona mundu egatengeria kana hihi murimu wa guturwo ni kiongo ruo rugathi kinya kiongo hihi kana egaturwo ni mutwe ruo rukambata nginya haha ruo totia riu kuire hiuka guthurangania kambe no mbukura uguo haya ni ndauga ni ndigũthie ngui ĩno etekete atia etanyitĩtwo emenyo wayo no igua nĩ maretigira ndameretha imikanda na itha rĩakwa tiriega ni gwetha mikanda tugerie kumitega ukanyuguta mikanda mutege ngingo ono kuguru wega ngingo mukagucia atirira kuguru na iraruga haya iraruga ni tathwari ni kurekia kuikio karuge koguo igambite poa ngui eno ri bahati muzuri yekio mukanda wako hetokete ngingo yanyitirwo ha hips haya Nugu hema kado amenyita hips. Yanyitirwo ha hips re. Ne haya yacoka ikire mukando ngi wagwa ngingo. Ongi wagwa maguru. Mwamerekia thi. Ngui yarekio thi. Ngui rere mwandiri nayo. Ethi. Rĩu ngui thio twe hando hariku. Mwena yo. Ithio twe ha. Athuri kendu anana. Ithio turogamete handu hariku. Mukindire rĩu na ngui. Ngui haha thi. Rĩu nĩ kondira nayo. Rĩu twanjia gwiciria atĩrĩ ngui ĩno nĩkĩ tũkũmĩka tondũ yarekerio no ĩkũrũma nginya ciana nĩ twethe mwene John Cena John Cena ũka oe ngui yaku ũmenya gwĩka nayo na tũrenda kũmĩũraga tũkuĩte tũmĩũrage no ĩringirwo ta rimbo ta mũka rĩu tũgĩcio ũrĩa John Cena auga atĩrĩrĩ no ĩkire atĩrĩrĩ no tuohwo nĩ thirikari tũngĩhũra nyamũ ovyo nĩ harĩ mĩũragĩre ĩkue rĩrĩ ĩkue na gĩtĩo ĩragwo na gĩtĩo ndagĩtarĩ nĩ arakĩoneka wa kũraga nyamũ ĩna gĩtĩo ndaroneka niĩ ndauga atĩrĩrĩ nyamũ ĩno rĩ niĩ ndikũmĩtiga atĩa na mũtigũtinda haha na ngui niĩ ndigũtiga ngui ĩno na wayare ona ona marenda gũthiĩ kũ atire gũtiga ngui ĩno rĩu haha no igua ngui nĩ cigana ngui nĩ ĩmwe na ithuĩ anana rĩu mweke enda inyuothe hau andũ arĩa mũraticana na ngui ĩno
twekenda tondu ne ngui kihenjo na athuri acio angi no angi ne athuri ngui no yo emwe okay ndiranyita ni gutaratarĩria wega rĩu ngui eno ri no igwe haha thi ni ndacanuka o rimwe hana ta ciamani tũgwĩka atĩa tuona ngui eno ri tũmĩrekererie ĩthiĩ kũrĩa gũthiĩ ndĩkũrĩ andũ no ndĩrwo tũmĩreke ndauga atĩrĩrĩ tondũ thĩna ũrĩa ĩnaguo rĩ nĩ kũrũma ndũĩ ya kũrũma thumu ũcio umaga mĩthangiri-inĩ ũkaingĩra ndaruta haidia mona nĩ wega ngui ĩno ĩkũrwo magego ya kũrwo magego rĩ ona yoka harĩ we rĩ no ĩkũmumunyire ona no ĩkũmumunyire rĩu ona yoka kũrũgĩire ũthiũ no ĩgũpekire kana ĩkũmumunye ona akinyita kũgũrũ kana gatende mwamenyitanĩra rĩu ndauga atĩrĩ nenengerwo kĩ buraithi hau mahingũre hau harĩa hau mbucĩrĩ-inĩ hau harabati mena buraithi hau na menengerai buraithi niĩ munye magego mana-ĩ ndiga mũkĩmunya mau mangĩ buraithi nake rĩ John Cena nĩ gũteng'erwo ndagĩũkire nĩ gũteng'erwo ũguo ateng'erithĩtie agĩũka na buraithi akora buraithi rĩ ndona niĩ ngũruta mĩthangiri tondũ nĩyo mĩũru mũno nĩwe thecage kaingĩra na nĩũramenya maũndũ ma ngui niĩ ndanyita buraithi ũguo ndĩna buraithi atĩa ũguo nĩ buraithi atĩa ngui handũ harĩkũ wanyita ngui mũthangiri ndaũnyita atĩa na kĩara ũguo ngĩthiĩ kũnyita na buraithi ũguo rĩ kaniũrũ wega handũ ũtaranyita ũyũ nĩ kĩhenjo yes ĩno nĩ buraithi ũyũ nĩ kĩhenjo ĩno nĩ ngui ĩno buraithi tutikariganie na ngui gandũ tũkũrigania na ngui kĩhenjo buraithi ngui bas wamenyita ũguo rĩu nyitĩte mũthangiri atĩa wanyita mũthangiri na guoko gũkũ kwa left yes rĩu ũrenda buraithi nayo rĩ ndĩmĩnyite na guoko kũrĩo ngĩthiĩ kũnyita mũthangiri ũguo rĩ ĩno ngathĩti Wathio atia. Ni na mathaa nĩ mararoreka. Waiga kama ngui rĩu ĩrĩ andũ. Rĩu ngui niĩ ndamĩtiga. Buraithi ndatiga ethecereirio kĩ? Wambe waithĩrie wĩra. Mũthangiri-inĩ. Njithĩrie wĩra. Wĩra wa gũka kwĩra Akenya thĩ yothe. Maigua nĩguo thĩ yothe ĩmenyera gũikarĩte. Tareke tũigua ũhoro ũcio tondũ wa rĩrĩ. Ngathĩti ĩno ũrĩa ĩngĩkorwo ĩgĩtũteithia na ngui kũrũma mũndũ ũyũ ũrage. Yes. Ũka ngathĩti. Ngathĩti ĩno haha. Yandĩkĩtwo wega mũno. Gathoni athiaga kwaria tũkamaka. Tuona ate kuga ongererwo mũcara. MCA wetagwo Ikonya kuga. Ikonya atũma ngui ĩrũmane rĩu. Rĩu nĩ watũmire maũndũ ma mothe marehe thĩ. Ngui yage gũkũrwo magego. Gathoni ũrĩkũ? Wa Kamaru. Wa kwao. Kiambu. Ate Gathoni? Gathoni athiaga kwaria tũkamaka. Menao. Kamuhari ga 16 karauga Ikonya nĩ MCA wa Kiambu. Kũrĩa Kiambu town. Na Gathoni no wako. Wale mathuri no makĩone mũtumia kugane kuongererwo mũcara. Rĩu Ikonya nĩ aramaka. Tondika gwatuĩka Gathoni nĩ ekuongererwo nĩ awerengagwo. Nĩ awerengagwo. Nĩguo mũhari wa 27 ũrauga. Rĩu yandĩkĩtwo wega mũno na makahũrwo mbica erĩ. Mena Gathoni. Rĩu makandĩkwo rĩu he kaũndũ gacoragwo ũrĩa mũgambo ngiuma. Mwario waku oima ũkoiga. Tarĩu wa Ikonya ũcoretwo wewe tũtiragwagwa na wa Gathoni ũkarutwo kaĩ wa gĩcensa akandĩkwo rĩu hau thĩiniĩ. Rĩu ĩkandĩkwo wega mũno. Ngathĩti ndĩyathira. Ndĩthirĩte. Ũhoro ndũrĩ hau. No ndũkambi gũtũtua. Ũhoro ndũrĩ hau. Ndũkaga gũtũtua nda. Nĩ gũkorwo ũhoro ndũkĩrĩ hau. Yandĩkĩtwo wega kwenda kabisa. Kwenda. Uma haha. Mũthama kũingatwo Wiper. Rĩu ndiĩ nĩkĩ mekanire na Wiper. Kĩama kĩa Wiper. Atĩ nĩguo tuĩka nĩ araingatwo. Haiya. Ndika nĩ mbeca Ngai rakĩaga. Igacoka kongerwo karĩ-inĩ ga 27. Biũ. Ona ndũngĩhota kwĩrũgamia. Watu warutĩtwo mũgutho nginya kũrĩa mwena makongerera. Haiya. Arĩa mararia mwena ũcio wa kũraika. Muma na ndeto.
Agicoka guthi haha ngate ne kuma ndauma ri ngathi matiarikia eno thimu gutumirwo kaundu kongerwo na penjo kongerwo na penjo ihenya na ndatumirwo Nyeri yothe kwe ng'ombe ithatu na ndinyuaga whiskey handu taranyita hangathiti ino handu ndirathonyita wega muno Nyeri yothe kwe ng'ombe ithatu inyuaga whiskey na nie ndinyuaga whiskey kana nyama shoma ndihingirite hara gathingire-ini kaingĩ ngeraga igũrũ nĩ ng'ombe inyuaga Zeneta kuga ũthi ũkĩoya mũndũ ũhoro wĩho nĩngũkũhe ũhoro wĩho ũraitakĩarĩtie ũhoro ndũkĩrĩ ena maũndũ mangĩ rĩu ũrauga atĩa rĩu ũrakiuga we ta Nairobi ĩno nĩngũkũhe ũhoro rĩu ũratinda ũnjigĩire nĩkĩ nĩngũkũhe ũhoro njĩra ngathĩti-inĩ nĩngũkũhe ũhoro njĩra wachana na hiyo kubabu wachana na hiyo kubabu kama msenzi tutapatana ni feji ya rĩrĩ ni feji ya inya tutapatana wachana na yeye wachana na yeye nitarudi mkora ameiba kila kitu alishindwa kazi wakati wa Kibaki ndio ataweza so nkukwira kamanda amwirira ku raini ya twendire niwe rauga atiriri aramwira ari kuria Dubai aramuhurira thimu ti aramuhurire raini ya 67 irakiuga atiriri ena tukunia tunana turatwikaga atia Toboya horo turatubwiraga gakurire kari kuru karaheririo horo kabere karetwo Man Simon tika man kareta Man Simon no tibus Man Simon wa gwitu wa kaunti Simon ya gau haya so kariri ndo karagweta waithira wacege akauga no ndo atwikaga kunia onake Kasonko okwe no horo hagacoka hagatwika atiriri feji inyanya he mbeca iraga cia kĩharo cianeanĩtwo na nĩkĩo ataracoka kĩharo kĩu nĩkĩhũre mbica feji inyanya kĩharo kĩu nginya nĩkĩhũre mbica ũgũtũhe ũhoro ũcio kwĩna ũhoro wa kaunti ya Katũrĩthira ena Nairobi county tukonia nĩ tũhũre mbica twari taraini uguo twata kiara uguo tari kiara tuhana ta turauga wa Mlambe ndio ni ukorora kanua wona mundu ucio ekugaga atia tuhana ta tugite wa Mlambe ni ndi kana tukonia eni mekuira ndikamugia tumereria wa iba kuria Nyahururu Thorn Melon eni na Jimmy Waramugwera ni akugeithia Jimmy Waramugwera na tugeithanirie kuria riri kuria Kenyatta Road the New Rain Gardens yes tunakigora maundu magirite muno ndomere icio na ingi nyingi ni tuguthi tukiroraga torori wona ngikoma ri torori ndira rigo niki uracunga kae niki utanahuna tugukirire ki ngura ri ngurari akomete uguo ri kiundu kiramugia ri mundu naigua kiundu mwiri-ini niki kirathii na mbere ini ng'ombe itanahingira niki itanahingira nduri settled kiundu nikiraga mundu areciria ume urure ng'ombe cie sawa mburi ciake cie sawa nduthi yake ĩ sawa sawa agathi haraigite kweru ri kihe giake kirahingurire kweru haya kweru na no amenya kwero na cimuteithagia na matumbi tumanyuite muno ma kwero kwero cirauma no kwenda jasa ne guthikiriria no ngurehera na ngina matumbi ha okay unginyua mere homeno ikukoraga hopio ri tumendagia muno girigiri kwero no igwa ne ciahingurirwo ne kehe giake na gitikuga bas kuthi githaka no igwa ne utuku
ni utuko no menya kwere yathie gucoka ndihota gucoka ita ndutura thiaga thie gacoke lewo utuko ri ni guthiruka agitwitaga kuma na wira muingi akiruna ndoroka kundiru na magui okwambita kundiru na koiro utakiri kurakia riu twathi gwetha kwiro ri tugaciethe kuria iriri iramenyeka utuko ndungikamenya na ni cigana kwiro arauga cirari kwiro kindu 300 ma kindu ithu tauga atiriri tuhana ta thuri kuria ndeciririe na ndakimera meciria macia mani beta muthuri ndamera atiriri kwiro tondu ri memenya kana wanjie gwika ate ukore ni gugukanya na nduramenya kana niyo nyoni iria wanyitukia ri oya oke nayo mororere nyumba nayo tugacaguranirie ku nyumba tondu kuo kwina utheri twakinyita nyoni twanyita nyoni imwe ni ngwikira guku njegeke utuko ingi ngathinikira thogithini ni ndeika nyuma na nyoni 53 acha ngi mundu na nyoni ciake ugaike nginya mehuko kuri cibaiga kabagi-ini kuri macikia ndo ndwe cie toro ni kunyita ugiikagia ukinyita ugiikania twacirehera riu nyumba mwakia tawa mwamundi akanyitira tuona riri nyoni ici ri kweru twanyita o 8 amumara nyoni cigana hena ni nyoni ki kindu ni nyoni ki for something 400 and something hena icocwe hena kikirui hena karogi ngunu hena cucu wa njoka now ndamaigua gikinene ndu tutiramenya aracithitie githemba kiriku horo nduri hau hena thurio uhoro nduri handu hariku hau uhoro nduri hau mwaki ndike tawana wakio thina wiriri nyoni ici cio ri citiguanaga ona cigithaka nowe Ngai we watoranĩirie njamba cia ita tulia mumbi. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.